Gatho cia mwanya mwiroreri-inĩ kuona video citũ karibu sana channel-inĩ no itũ. Njeri wa Mûigai rĩu nĩahingũkĩte ngoro na gũtarĩria ndeto cia magegania ciĩgiĩ mũtũrĩre wake in the state of her health. Ũhoro ũrĩa ũtigĩte andũ aingĩ ona makĩmwĩra she is a very strong woman. Njeri akiuga atĩ gũtiarĩ kwega no Ngai nĩ mwega makĩria kuonania mũhotanĩire. Njeri athiĩte na mbere na gũtarĩria akiuga atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩagomeirwo nĩ ndwari nene na ĩrĩa yacũngĩrĩirie akorwo agĩkwo a very major surgery. Uhoro wa Kîeha ni ate, after gukorwo agĩkwo operation iyo, Njeri ni akorirwo akĩgĩa na ruo runene mũno, thutha wa thukũ inya na ruo rũrĩa rwacũngĩrĩirie, akorwo ona agĩcoka thibitarĩ rita rĩngĩ, and after the examination by the doctors, Njeri ni akorirwo akĩrwo atĩ no nginya aheo another operation. Njeri agĩtarĩria augĩte atĩ uhoro ũyũ ni wacucire ngoro yake na njĩra nene mũno, na agĩkorwo akĩigua ta angĩũrwo nĩ hinya, kuona rĩrĩa rita rĩake rĩa mũgwanja kahiũ gũkorwo gakĩgera mwĩrĩ-inĩ wake. It was 7th operation. Family na relatives a Njeri wa Mûigai ni mari na Kîeha kinene mũno na kũnyitwo ni wagagu mũingĩ. No Njeri akiuga atĩ we nĩ athirĩtwo nĩ Kîeha na agakorwo akĩyũrĩrĩrwo nĩ gĩkeno na kwaga kũmaka. Kuona we arĩ na ũma mũnene mũno na kĩrĩkanĩro gĩake na Ngai wake. She had confidence in her covenant with God. Ũndũ ũrĩa wamũhete assurance atĩ ũndũ o wothe ũngĩkĩka Njeri arĩ thĩiniĩ wa Mwathani. Njeri akiuga atĩ we nĩoĩ deep within her heart nĩoĩ no egũkĩra rita rĩngĩ despite being the 7th operation na akorwo akĩget on her feet. It was such a trying time kũrĩ Njeri wa Mûigai o hamwe na andũ ao. Agĩtarĩria na kuuga atĩ ũmũthĩ ena ũgima wa mwĩrĩ and enjoying the goodness of God. Njeri agĩtarĩria na kuuga atĩ nĩkĩo we mũtũrĩre-inĩ wake atagatiga kũina kamũhari gake endete mũno karĩa keragwo niĩ na Ngai twĩ ndũgũ na ti ndũgũ nini. Njeri akĩitũrũra na gũtarĩria one of the hardest moments akoretwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ wake. Wishing her wellness and good health. Gũcokeria ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ kuona video ĩno.